Ndereti igiĩ kana thirikari ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũramata makanitha gũkũ bũrũri-inĩ no ĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte thutha wa kamĩtĩ ya mwanya ya andũ 14 ya gũthikĩrĩria mawoni ma ũrĩa makanitha mabatiĩ kũramatwo kwĩhĩtithio mũthenya wa ira nĩguo kwambĩrĩria wĩra wao. Na ũmũthĩ mabishopu wa kanitha wa ANGLICAN nĩmeyumĩrĩtie na kuga o matirĩ na thĩna na kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩno, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithia kweheria andũ arĩa makoretwo makĩgiritania na kanitha marĩ na muoroto mũũru. We support a law that ensure that there will be no opportunity for extremist groups and also cultic practices in our country. Matongoretio ni ARCHBISHOP wao Jackson Ole Sapit NIMAUGITE ũndũ mategwĩtĩkĩra nĩ mendekithio mothe megũkorwo makĩhutia wĩyathi wa makanitha, makiuga ti wĩra wa thirikari kũnyabara ũrĩa makanitha matwarithagio na mbere. We will not support any restriction on the freedom of worship. The regulation of churches should not be the business of government. The churches themselves or religious organization can self-regulate in a better way through the umbrella bodies. Mĩrũgamo o ta ũyũ nĩ wĩkĩtio nĩ mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Pastor Dorcas Regathi ũrĩa ugĩte thirikari ndĩrĩ na hinya wothe wa gũthuthuria na kũnyabara makanitha, akiuga makanitha matwarithagio kũringana na mawĩtĩkio. When it comes to matters divine, they had better leave it to us and to our God, because he says even gates of hell shall not prevail. Kũngĩ nakuo ahunjia ndini cia kũrinũ kuma kaunti-inĩ ya Murang'a onao nĩ mareganĩte na itanya rĩrĩ rĩa thirikari gũthũrimaga makanitha, makiuga thirikari ndĩbatiĩ kwĩingĩrania na maũndũ ma kĩroho, gũkũ makiongerera atĩ o kanitha nĩ ũrĩ wĩtĩkio waguo ngũrani na mĩtaratara ĩrĩa marũmagĩrĩra. Mzigo wa mtu mmoja ama pasta mmoja uache kubebeshwa wale wa pasta wengine wote, especially kama hii ama ile ingine. Kuna maneno ya kiroho na kuna maneno ya serikali. Kwa hivyo kanisa inafaa kujitenga. Maya magĩthiaga na mbere kuma mwena wa Malindi, magĩtongorio ni Thomas Kakala, nĩ morĩtie thirikari kwaga kũregeria kamba harĩ gũthuthuria na gwethana na ahunjia arĩa makoretwo makĩhĩtithia mũingĩ, makiuga kũrĩ na makenzi aingĩ matamenyekanĩte. Nakuomba baba Kindiki, wewe ni mtu tunakupenda na tunakuheshimu. You are man with your respect. Toa kucha. Toa kucha. Tuone umetoa kucha. Mzungu Ngoma akiuga kwaya gũkorwo kũrĩ na maabitha thirikari magondereire wĩra-inĩ wao, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia Shakahola, na ũguo maabitha arĩa marĩ Kilifi ciĩko ici ikĩhanĩka mabatiĩ kwamba gũthuthurio na kinyi mbere ya mathamĩirio kũndũ kũngĩ. Hatua ya kuwa ati kwamba maafisa wa ulinzi ama maafisa wa usalama wamekuwa transferred, hichi ni kisingizio, ni kujaribu kuzibaziba tu mashimo, lakini ukweli tunataka hatua kamili. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwirore.